Nilitoweka Bishop Paul Kuria na shoka ya kwalia na moja yeda na pendele Bishop JJ Kani. Asante. Hello Bishop, Masters and Reverends, investors and all protocol observed. Nitakufa kurupulia nimejimaji takamanikushi mwana kwenye na mwana utumia kwa kukutenyo mwana hako ni dinoka na toa nguo onila tukiwa hivi wakati ulipoenda kupiga Mungu ana nene kwa nini ule uko James tu wewe watu marika kwa mwana wako anaendelea na kanisa ni kusaidia yule mmoja kama mwana brother kuyale sio kusaidia Yoka
birthday ya Sir James tada kale kamu tadi suatu kene orang mui tu ada kena mu guna je kakak kenal ini suatu rumah birthday tada kakak tu kene kau orang tu hoya kau yang tu bergore unarumwe gai itu peraturan mana tu itu apa yang dari ni kau dah bertemu dah mudu itu mana dia kau nene na mudu itu dia tu kau itu na mudu tu ada kat mau tu mai kenal mudu tu itu yo kau ti sonoran anak ono ka pelu mudu nomwe ati bawa kau nania di depo punya neka. Cuma dia tu yang di sini dia. Kau tiada anya, mau itu dia ni. Oyo, nama kalian lagi mau nama Kristo. Nania kena dia. Todo que kemui dari hadas. Mana sih? Todo que kira kau kita disok logi nak karekta. Tapi juga kan, kalau logi kau kan lagi karekta. Mohon muka mereka dia, oh ni ada karekta, nani yang benar dia. Nah, juga ada kerana kamu my brother, ni kau jadi terdidikan nama besok, dia kayak keren menolak tu, ini kerana aja every time, orang kata Tuhan aku kalau dia mungkin tu nak kau ni, ayah agri kumi, orang agri kumi, apa kerana agri kumi, apa kerana agri kumi, keren. Reverend Father, I need to tell you, Holy Official, Lord of the Mother, a Christian family, Reverend Sir James, Mother Yerobosho, Tumu Yesu Kristo, Neno wa Yesu Roka, Mother Yerobosho, Kihuku kita tiraga, Moro wengi wa Yerero, Mother Yerobosho. Dina gikaro giki kumwona mucemanĩtie gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mami witũ na Reverend Sir James. Toguo my bishop Paul Kuria auga Sir James ti mwende mũno ta ũrĩa mũtĩĩ na ngwĩciria ĩyo nĩ ndiũrĩ mwarimũ wakwa ngũthiĩ gũtuĩria mũno the differences between ni wathomithia kaũndũ no wendwo nĩ andũ na matigũtĩĩ no gĩtĩo nĩ ndwarĩkia kunene kĩa goro makĩria tũreke gũtumia andũ aya othe moke matigĩte maũndũ maingĩ akuo mwĩgwa bishop akĩmagweta ona Reverend Father Clement gũkorwo ũmũthĩ nĩ mwiti mũthenya wa hekalu ti mũthenya wa mina koguo no ndĩmũcokerie ngatho tondũ family ĩno ya Sarah na mũtumia wake na ciana ciake nĩ andũ akwa they are part of my family. Na rĩu nĩtũkĩte harĩ na mwena ũcio wa family na mwena wa kanitha na mwena wa ũhuru wa biacara everything that we do together. Thank you nĩ gũtĩĩa mũthuri ũyũ mũrata wakwa. Thank you Anne Lawrence, Pastor witũ Regina na Chairman nĩ ũrona mũrarutire mũnene mũno mũno wa gũtũtindĩka within that short time na tũrahota kũrũgama na mũthuri ũyũ. Wĩra ũcio ndũngĩrĩka, ũcio ndũngĩrĩka nĩ mũndũ. None go ya ngai na kwa mweho mutagite mbele MC to Pastor Bull na Sheikh Jode Brandon Mushende Joel, all those guys
guys who have made this day a success. Mwathani agũtũrambĩkĩte wega. Aini aitũ nĩmwe niĩ ndihotaga kũmũtengũra tondũ ndĩgĩtũkire mũno na inyuĩ. Mwaka ũyũ ũrarĩ mũritũ kiasi tondũ nĩguo tũrathikire mami witũ mĩeri ĩtandatũ ĩrathiĩ gũthira. Na mwanyonirie wendo mũnene mũno mũno. Ona gũikara na niĩ mathaa 24. Koguo rũgendo rũrũ nĩ ndĩrũĩ kũrũthiĩ wĩwika nĩ kuuga atĩa. And I'm thankful for everyone that metĩkaga andũ ya mũndũ ena gĩkuũ tondũ harĩ ũtiganu mũno wa gũkuĩrwo na gũciarĩrwo. Mwana angĩciarwo acelebrĩtagwo ihinda inini, agacoka agatukana na raiya, agatuo marĩtwa marĩa mothe mũndũ wa gũkũ thĩ etagwo. Tondũ mũndũ ethĩinwo marĩtwa maingĩ, nĩngoretwo ngĩmwĩra kaingĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ thaa ici baba aramwĩta mũkristiano na athiĩ thibitarĩ harĩa ndagĩtarĩ kũmwĩta mũrwaru, the same person. Mũndũ ũcio ingĩra matatũ ikangara mwĩta mũthii, the same person. Wathiĩ saluni wĩtwo customer, o we wathiĩ thukuru wĩtwo mũciari, 2027 yakinya wĩtwo mũikia wa kura. Kũdipendaga na wĩha nĩguo rĩtwa rĩaku rĩhana. Ũguo hĩndĩ tũmũri-inĩ ya gũkuĩrwo, mũndũ ũcio gũkuĩrwo ũkorwo wĩ wakui na ũkuĩrwo nĩ akui na andũ moĩ nĩ magakua. Koguo kũrũgama na mũndũ hĩndĩ ĩyo, I think it's more important than any other time. I'm so thankful for you all. Jaga maũndũ maingĩ ngiuga no njĩre Sarah mũtumia wake thĩinĩ macakaya makanitha wa Kristo na seneta. Na ndio gwĩkĩra harĩa rĩrĩa ũkũhoya mabati, we nĩ ũnyitĩkaga wĩra. Tondũ haha ndĩrathomire vision, ngĩkora atĩ mũgũthi wa Ngai nĩguo ũhĩtaga. Rĩu niĩ ngĩhurũka mũciĩ, ngĩtiga waka ũhĩte. Tokorwo ũrĩa wĩra wega kwa hiyo wewe unatumia wena ndio unapiga wena. Exactly tena tena. Hata leo kuongea na mafaki kupitia hiyo project hiyo. Na adoso mshara nao na hiyo engineer investors. Thank you very much. Todo Reverend James anakuja kutueleza. Father naomba kwa Mungu ndio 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 uyu wagwikira kuici ni awithema muno na wega wake na uge wake ni atĩ mwena ũrĩa ũngĩ nake nĩ gũthondeka rĩtwa rĩake na ground. Koguo guothe nĩakoragwo tũtigĩte hanini tondũ nĩ wĩgũka kũruta ground ciĩrĩ. Ground ya siasa nĩ mwĩ biũ nĩ mwana mamatagia mabakĩrĩma na ndarĩ itherũ mwaka mĩena ũcio mĩako nĩ aratake andũ a mababai andama arĩa njothe Yesu gũtukũrũca kũu gatagatĩ ka andũ kaũndũ ngĩhoya andũ aitũ no wega kũrutana mũtumia ũrĩa atataka akũrũca andũ-inĩ acio othe atĩ nginya thaa ici tũrarĩ handũ baba wao witũ hana andũ a mũrũ wa nyina na mũndũ no ecirie nĩ kũrĩ mũthuri ũkomete baturire ndono andũ agateithia gũkorwo mũtuti ũyũ no tũĩ njambĩre gwĩtwo Sarah nĩo igũtiria guothe na no mũkorwo guothe agĩrĩire. Na niĩ nĩ andigaga mũno ngakorwo ndikĩrĩte mũno ũyũ wa magongona mũno ngathi ngakĩmenya na andũ angĩ menyete kũgerera weta Engineer Kimani. I have come to know several guys through him. Father tondũ kanitha ũyũ witũ nĩ wĩkaga ũmbũri nĩ ngwenda kuoya mũndũ ũyũ ũmbũrĩre Regina atĩ kĩnyamũ gĩkĩ gĩa kwĩhurutĩra kĩrĩa kĩonire hĩndĩ ya macakaya nĩ gĩndaihire gacoka nĩ ndĩrĩire tũĩ macakaya ma mũkũrũ. Koguo Regina kĩnyamũ kĩonire nĩ ũmbũri tondũ kanitha wa ũmbũri ndũgagĩethere rĩngĩ na ti kũũra nĩ niĩ ngoragwo nakĩo na no ngĩkĩhũthagĩra o wega. Reverend Father ikaraikara thĩ nĩ ngwenda gũkũhoya o ũndũ ũmwe na tungatĩre ndeta twĩ nao haha na arĩa mahotaga kwaria marendio-inĩ nginya Elder Kĩgomo. Mũrimũ ũyũ wagwetwo nĩ Reverend Sarah ũgwĩtwo depression. Depression is a menace. Depression nĩ ũgwati mũnene mũno na thaa ici tũraria na inyuĩ andũ a kuma mĩaka 40 kwambata nginya mĩaka 70 mũrimũ ũyũ wĩ hakuhĩ mũno nao na mũrimũ ũyũ ndũrĩ saĩni na nginya mũrwari wa mũrimũ ũyũ ndamenyaga akĩũingĩra ona arĩa menawe makinya kũnyitwo nĩo. Na rĩu thirikari ya mwena wa ũtuĩria marauga atĩ wana andũ 10 handũ erĩ mena thĩna wa mũtwe, wana andũ 10 handũ ũtarĩ tũrĩkĩtara 1 2 3 haha arĩa mena thĩna nĩ ikũmi na nĩ njũĩ ona haha maitũ-inĩ makinya 10
rĩtana rĩakwa nĩ rĩrĩ ta mũtaarani na ta mũhunjia. Ndagĩtarĩ wa mũrimũ wa depression nĩ mũrata waku. Your friend, the friend that you have. No shughuliga ingine kama friend. Jika tunajita, no shughuliga kama mrata wako. No shughuliga kana kana message good night, good morning na whatever. Usholewe na daktari wako wa depression. Haraka hiyo ile kai ni mwanzo kwaliha. Akialia wao, lakini akikumulia ni wale temo wangu kwa kinyitio de mimi mwamesikia. Ni wale wakiakia ya mwanzo. Ona ni kweli. No kurudi mwanzo depression na mtiki. Mami kitu kwa wao kutikita kukinya kwa mmoja. No, kwa nini sasa mtiki depression na nini? Mundu kwa ewe ni mwera pia smart mo. No mtu ni unaanza kuvuka na mundu ndani. Ona hunjia. Tunataka kwa mmoja aleti ya ndani. Utulia mwera ni corona. Number 1. Ukiona mundu muraji anataka kutajwa nake, ni atika kuka ale muraza kutajia. Acha kuweka. A withdraw is the first sign. Go withdraw. Ukiona mundu muraji akajinia ni wiki ataleti ndikana ile bora kwa mundu. Oragai mundu sharaia nati yake. Kwa hivyo ni notoro ndio. Especially saa mzigo ile. Eje notoro. Kwena Gen Z, kwena Alpha, kwena Millennium. Eje notoro ile video itakuwa sandwich. Todo tunataka tika teenager kwa ala sikije sisi yako. Na kwena askari mbele mtoto hapa. Kwa hivyo weka tika teenager na katika mshia. Hapa hivi. Weka katika kama contract tension na mshia ni kwa. Todo beti za yako kwa mshia na wewe ukija tika 40 hapo mshia ni mmoja. Kwa kina kama hata wajua. Na ndio moro iko kwa jeito hadi kwa kumura kwetu. Huko umejeona tena wewe hapo na wewe tena wewe hapo. Na wewe mwenyewe ndio unajua dawa. Na wewe baba wewe wacha kama kaka. Ndio sasa wewe kwa dumani ni tutawa na kero ni tutawa. Kwa nini unataka kama kijia ni dawa na mbele yake. Tena kwa nini? Wana kuchukulia maneno kwa nini? Ni mbele dawa. Mimi ni ya dawa. Wana kama kama nini? Dawa tu. Ndio hiyo katika heki mkirapo na ile heki mkirapo kama hiki. Uweze kukaigana ni uchoko kwa kukati na mbele kidogo. Neti kaleke na neti ya kutara hapo ikurata wa mundu ikaroki muraga. Na twale kege na mtu mahali kuye mundu. Uramene ile. Ile na sisi yako yana kuna kitu utindale kitu bana. Fatani ni tena mwele. Ile dawa iko kwa msho kwa kwa gapi. Ya kwa magatu. Kama ni dawa ile mundu sio. Kwa hiyo sio ndio. Odoto wetekera kwa wetekera kwa ndio dawa kwa kinya hicho. Nikata tole sheria marako na ile na tukijinia miakeo. Rugula tukika kimunene petans notoro na kile wekaroka tuye weha. Wekaroka tuye weha. Wekaroka ya negata na ile sheria yetu. Magitini bali mwanangu tolo matuke ni kwa mabele ile. Tole kwa tuwe na hina hapo hakika kimagiri. Kwa hiyo notoro na yeye, Jeff notoro na yeye. Ora kwenda bali kile kwa mundu wetu kwa murata au hati murata wa hiyo. Notoro na yeye, ndio kwa mundu wako kinyo ile na kwa kilasi kina doi. Anaenda kwa sababu kama wewe kwa stimu mwanasa naomba hapo ni ndio sawa hii dawa inaenda sasa. Tika kuone ni kwa mbele yetu hiyo. Na kaya kwa mbele. Boguli mtana kama ni atolele kama mmoja ukahurani iradhimu. Ukali mtu sokirate. Tia mtiko kuliana ile ku. Hapo kwa mbele au kwa hapo boru. Ndio haji ya raia ni ketora ile nao. Mautika muraina mukikatia. Tukaanza kwa sio. Moria muraina tia. Wokatia todo tuko. Eu sou Cristiano Ronaldo, na verdade fala tanto no do pega família sajini thank you. Nego tukiria tukike mwana kawani kwa tutamuri. Gabo ni kwa hivi ndio mwana ni mtore matuko mengi na moyo na vile. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu
kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders App. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.